ni ceceni ya Inooro TV. Good morning. O haria hothe uri karibu sana thiini wa tafarira ino ya Inooro rucini rwa umuthi ni tariki 24 mweri uyu wa 8 mwaka wa 2023 ngakunyita ugeni ndenyihitie muno na ngamenya ni gutwarana na ni thiini wa kahinda ka mathaa matatu mokite nigetha tutwarane na thiini wa tafarira ino ya Inooro rucini rikana my colleague muruna wakwa Kamau wa kanithe ario rutha na riu ni hindi atigia thiko ithathatũ koguo ndukorie ariku no eguka thutha wa kurikia rutha rwake ruria tukiuga ni rwa guikiria nyambe ngwire God is good na ndiramenya hari uri ni ukunjokeria all the time na ndakwira all the time ukunjira you are a witness ati we muira ati Ngai nima akorago ari kana ukoragwo uri muira ati Ngai ni mwega Mungu ni mwema ukanjira kila wakati na ndakwira kila wakati ukanjira wewe ni shahidi na ndakwira Ngai akiri mwega ugakinjira hindi ciothe na ndakwira hindi ciothe ukanjokeria ukanjira ati we muira ati Ngai ni mwega na niekaga magegania reke nyambe ndore kigo gitu kia muthenya wa umuthi akamira ngurite maundu maria nguhariririe muthenya wa umuthi kigo kiria giakinya ihinda-ini riri na ndatumirwo kigo giki ni mundu ugwitwo Zack Maina ekuria Naivasha tene twamwita Zack Maina wa Juja aranjira tuthome Aroma 12 kamuhari ga kenda iria irauga atiriri rekei wendani wanyu utuike wama rekei wendani wanyu utuike wama thuragai maundu maria thuragai maundu maria moru na maria mega mumarumagie njokere ringi nigetha ithome wega Aroma 12 kamuhari ga kenda iratwira ati rekei wendani wanyu utuike wama thuragai maundu maria moru na maundu maria mega mumarumagie ucio ni Zack Maina ari mwena cio wa Naivasha ni watu kigo kiria kiratongoria muthenya wa umuthi kigo kiria keima Aroma 12 kamuhari ga kenda na iratwira ati wendani wanyu na wendani witu nie nawe wita shabiki witu makiria wa Inooro rucini ukoragwo wi wendo wa ma ni ndi mwega ndina kaurunge hoka wera ire wega na ni watinda na ni warahuka wega na ni ndira kwendera muthenya mwega na tutwarane nawe kahinda-ini gaka nginya ndia cire handa thaa 3 cia rucini tabarĩra ĩno ĩtagwo Inooro rucini na ithaa rĩa thaa imwe tukirora horo wa maundu megie horo wa kiuteti kana maundu ma uteti na bururi tukorwo na senator wa kuria Murang'a senator wa Murang'a etagwo Jonyoto tukare maundu maingĩ nginya megie horo wa maundu maria marendekithio tondu akorwo kamiti-ini ya senate ya githomo twa maundu macio megie horo wa arutani thotcio ngi ni mukoretwo mukinjira ati kwina thina mwingi muno wa mirimu ya matu andu makakwira ni maraturwo ni matu na ndagitari wa matu etagwo audiologist muthe tukona audiologist kana ndagitari wa matu etagwo Dr. Richard Mwangi tukorwo nake tukererio horo wa thina wa matu maria wanjiririe maria mukoretwo mukinjuririo horo wa njika njuririo horo wa matu guturwo matu kuigwa ki macio mothe kwaga kuigwa uri ungiteithiriria kumenyerera matu maku tukona ndagitari Richard Mwangi ithaa ria thaa igere na ni ndagitari wa matu tukimura magatheti ni rari kana muthenya ira turaririe na mundu gutwo Julius Kareithi na turaiguanira ati ni gukorwo muthenya wa umuthi agioka nigetha tumuramure nawe magatheti no reke nyambe ngwire magatheti ni kigikirirwo muno muthenya wa umuthi tukwambiriria na gatheti ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation ya turati ni kuhana ta kwina thini wa dudu ya maminista kana thirikari-ini ya Kenya Kwanza kuria kurorio niki kiratuma maminista mekore magiokirirwo ni wenzao aria mari bunge tondu ungikora dudu ya maminista rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza nao abunge ao nio maratongoria utongoria wa kuria bunge-ini na kuratwika abunge ni makoretwo magiokirirwo ni bunge na undu uroka thutha wa nake president onake kumokirira akiuga ati amwe na matiramenya ni wira uriku maheirwo kana ni wira uriku mararuta mari kuria bunge macio ni tuko tukimariria kana tuko tukimuramura na turore neti akurathi na mbere undu ucio ngiukorwo kirorwo thiini wa gatheti ino ya Daily Nation ni ati president ni agucemania na mutongoria kana uri rugamirire ruhonge rwa nenda cio kinyaniria rwa TikTok tokuratika TikTok he mundu thite igoti-ini uretwo Ndolo akiuga ati TikTok icokete kuhuthirwo na njira njiru muno ya kuonania mitigo miuru ya kuonania mbica njiru cia wagathoni ya kutabia muhuhu na micene na handu ha undia ya tanyagwo gukinyaniria ya gutuma andu maigwe magikena heru ni kuroria atiriri TikTok ri ni njega kana ni njuru kini kiria kiroranio no president ya gucemania na uria urugamirire mutambo cio wa TikTok na nimeko makiraniriria uhoro cio wa kurora niki kiratuma TikTok guku bururi-ini wa Kenya kuria kihuthirwo gutambia ndeto itari njega undu cio ngi na ni mwega hikana ni murugo kuringana mundu ekurwa na njira hana atia ni ati maabitha a borithi a ugitiri
tamaka uria munini ekuongererwo 1,000 nake uria munene ekuongererwo ciringi 11,000 tarora uria harathi handu hau cio ni hatiratwarana wega na ngathĩti iratarĩria wega mũno junior police officers will get 1,000 pay rise aria bari hago mucara munini mekuongererwo ciringi 1,000 nao anene ao mekuongererwo ciringi 11,000 surely nitukurora horo cio we ngathĩti-inĩ ĩno ũndũ ũcio ũngĩ bado wekĩrĩirwo ngathĩti kwanza ĩno ya Nation na maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tukirora ni ati uria rari governor wa Kakamega kwa mahinda kwa matena merĩ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya Ambetsa na nĩ ũmwonekaga tarĩ principles a Azimio ni ira nĩ aratirira kĩhũngwo mahuri na arahũngwo mahuri nĩ ũndũ wa atĩ nĩ aheanaga tender hĩndĩ ĩrĩa arĩ governor cironania nĩ kũrĩte mbeca cia mũingĩ makĩria ma ciringi bilioni 1 na milioni 300 rĩu harĩa ũhoro ũrĩa ũreyumĩria hĩndĩ ĩno aratwarirwo kana hĩndĩ ĩrĩa aroragio ciũria icio arauga atĩrĩrĩ atĩ angorwo nĩ ekũnyitwo nĩ ekwagagio nĩ EACC kana rũhonge rwa kũhũrana na ungumania mĩario ĩrathiĩ na mbere ya ũiguano ĩrĩa ngũcoka ngwĩre ona ĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ atĩ nĩ ahota kũharagana tondũ we nĩ principal kana nĩ ũmwe wa atongoria a Azimio na ũndũ ũcio ahota kũharagana ũndũ ũcio ũngĩ na haha nĩ andũ arĩa maraka andũ arĩa mena mĩako o ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation tamakai andũ arĩa mathondekaga cuma gũkũ bũrũri-inĩ mekire ũguo magĩcemania kamũcemanio magĩĩta kamũcemanio makiuga tũgwĩka atĩrĩrĩ tũkũhenania kwĩna thĩna wa cuma kana cuma itirĩ kuo gũkũ Kenya gũtirĩ na cuma nĩgetha mongerere thogora tamakama arĩa mathondekaga na nĩngũkwĩra tondũ ngathĩti ya Business Daily nĩ iratwĩra marabairwo mbeca cigana o mũndũ thutha wa thirikari gũtuĩria na kuonania atĩ gũtiarĩ na thĩna wa cuma andũ arĩa makaga mĩako marabocirwo gũcoka mũhuko maragũra cuma goro nĩ tondũ andũ aya nĩ macemania na mauga mekwenda gũtigĩrĩra atĩ cuma citirĩ kuo ciĩna goro na nĩo mekirie kana nĩ kaũndũ mekiriĩtĩra ngathĩti ya The Standard nayo ĩratwĩra atĩa ngathĩti ya Standard kĩrĩa yekĩrĩra ũritũ nĩ ũhoro ũcio wa governor ũcio wa tene wa kũrĩa mwena wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya ũrĩa ũratindire kũrĩa kwa nyumba kana kũrĩa cikaro-inĩ cia EACC kana gwa kũrũa na ungumania agĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũguo ndakwĩra atĩ nĩ kũrorire ciringi bilioni kana bilioni 1 na milioni 300 nĩ ironeka ta ciahũthĩrirwo na njĩra ĩtagĩrĩire na maabitha a borithi marambire mararoka gwa mĩciĩ yake ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Nairobi na gĩcagi ũrĩa ũratũma nginya andũ a Azimio maige ĩhĩ mũndũ nĩ kwagagio aragagio kĩũteti maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo makĩrorwo na nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora thĩinĩ wa ngathĩti itũ ya kana thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard ũndũ ũngĩ ndĩrona ũkĩrorwo mũno nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na mĩario kana nĩ kũrakorwo kwĩna mĩario ĩgiĩ ũhoro wa ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩroneka ĩgathiĩ ĩkorwo ĩna kĩndũ kĩretwo national dialogue na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ timu ya Raila Odinga na timu ya William Ruto nĩ ĩroneka ta iguanĩire mamwe ma maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩarĩrĩria thĩinĩ wa mĩario ya ũiguano macio na mangĩ maingĩ na no tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra njorua ya ihenya njorua ya thĩ yothe ihenya rĩa mita 1,500 ĩgwĩtwo Kipyegon ũrĩa ũraiga atĩrĩrĩ we nĩ erĩire a Kenya atĩ nĩ akamarehera thahabu na ĩno nĩ thahabu yake ya kĩndũ 7 ya mahenya ma kĩmabũrũri kana iria twĩtaga international races tondũ anagĩcinda Olympics na agacinda rĩu ĩno nĩ World Championship yake ya gatatũ kana ĩno nĩ ngerenwa yake ya gatatũ ya thĩ yothe ya ihenya rĩu rĩa mita 1,500 Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ minister nĩ ndakwĩra ma minister nĩ marokererwo nĩ mbunge minister ũrĩa rekorire kahinda-inĩ karitũ mũthenya wa ira nĩ minister wa mathako ũrĩa ũraiga ruo ona atindĩkwo atĩa ndegũtiga wĩra na araiga we nĩ arutĩte wĩra wega nĩ CS Ababu na Mwamba ũrĩa ũrũgamagĩrĩra docket ya mathako na ira ararĩ mbunge-inĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ nĩkĩ gĩatũmire oneke ta arekereria timu itũ ya andũ arĩa metagwo ya special andũ arĩa makoragwo na wathe ĩrĩa yarĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Berlin gũgĩtuĩka atĩ nĩ yarekereirio na nĩ yarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ ararĩ na ihinda iritũ mũno gũtarĩria nĩkĩ kĩratũma timu yake kana thirikari yonekete ĩrarekereria athaki aitũ nginya ũkaiguaga atĩ mũthaki arathiĩ na economy arathiĩ na ndege ya kĩgerera economy class no maambunge kana ateti matio gũthiĩ nja wa bũrũri mathiaga na business class njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndacokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na ririkana ndakũrĩa tũkũmuramura magathĩti na mũndũ gwĩtwo Julius Karaithi wa Mũnene coke tũkorwo na Joe Nyũtũ senator wa kũrĩa Mũrang'a hĩndĩ ya ndereti ya kĩũteti thutha ũcio tukorwo na ndagĩtarĩ wa matũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Richard Mwangi ngakwĩra good morning na ndirakena mũno ngenda kwaranĩria na niĩ namba itũ ya SMS nĩ 22488 ũngĩthiĩ na niĩ ĩno ĩ haha ũngĩthiĩ Facebook page ya Inooro TV nĩ ũgũtũkora na ũngĩthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji no ũkũngora hau nĩgetha twaranĩrie good morning.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũingĩ ũrĩa ũrabatara motungata ma kũheo marũa na maratathi matiganĩte ma thirikari ta marũa ma gũciarwo, marũa ma gũtwarithia ngari, ibandĩ, marũa ma gũthiĩ nja wa bũrũri hamwe na motungata mangĩ, ũthiĩte na mbere na kũgirĩka kuona atĩ maratathi maya nĩ maregucia mangĩkauma kana makaga kuma. Ministry ya ũgitĩri kwa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ yaugire atĩ mũtambo ũmwe wa cafa ya cia thirikari nĩguo wathũkire, na thengia ya Minister Kithure Kindiki kwĩrĩra mũingĩ thĩna ũyũ nĩ ũkũhukio ũrĩ o kuo. Harun Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Ino nĩ ndũmĩrĩri mũndũ atũtũmĩire ĩrĩa atũmĩirwo mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ rũhonge rwa thama thĩinĩ wa ministry ya ũgitĩri. Rũhonge rũu rũkĩmũhoya ũrekeri nĩ gũcerithĩria kũmũhe passport ĩrĩa aihũririe mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru. Nĩ mĩeri ĩrĩ rĩu thutha wa gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩno, na mũndũ ũyũ kinya rĩu ndarĩ ona passport yake na ndarĩ wika, nĩ amu rũrenda-inĩ rwa Facebook page-inĩ ya Inooro TV tũrĩtie eroreri a Inooro TV matwĩre nĩ maratathi marĩkũ ma thirikari makoretwo magĩetha na nĩ kuma rĩ, na gĩcunjĩ kĩnene onao marateta kwaga marũa ma passport, kwaga marũa ma good conduct, kwaga marũa ma gũtwarithia ngari, kwaga certificate cia ciana, kwaga ibandĩ gatagatĩ ka mangĩ. Na Minister Kithure Kindiki nĩ oririo kĩũria gĩkĩ mweri-inĩ wa kana mbunge-inĩ. The government press has not been modernized for a very long time. The equipment they have and the human resource capacity does not allow them to print enough security documents, including these forms, quick enough to meet the rising demand. Maratathi maya mothe kuona makuĩte maũndũ ma bata ma thirikari macabithagio na mĩtambo na cafa cia thirikari, marĩ hamwe na maratathi mangĩ ma thirikari ta title deed cia mĩgũnda, marũa ma kũgĩa ngari, na no kuona bajeti, riboti cia rũhonge rwa ndari na imenyithia cia ngathĩti cia thirikari icabithagĩrio. Na kũringana na Kindiki, mũtambo ũmwe wa cafa cia thirikari ũkoretwo ũthũkĩte. I report that until now we have a huge backlog of passport applicants, approximately 42,000, some of whom have waited for several months. Mũtambo ũmwe wa ĩno ĩrĩ ya cafa cia thirikari wagũrirwo mwaka-inĩ wa 1930 na ũcio ũngĩ ũkĩgũrwo mwaka-inĩ wa 1980, na mwaka-inĩ wa 2021 rũhonge rũu rwa cafa cia thirikari rũkĩũria bunge ĩrũhe ciringi mirioni 300 cia kũgũra mĩtambo ĩngĩ, kuona ĩno nĩ mĩkũrũ na nĩ mĩhetũke nĩ mahinda, no ihoya rĩu rĩtiakinyanĩirio. Na ona thengia ya Kindiki mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru gwĩkĩra mũkonde atĩ mĩtambo ĩno nĩ mĩhetũke nĩ mahinda na kwendekithia ciringi mirioni 150 ciheo rũhonge rũu, Akenya no maraherithĩka metereire maratathi mao kuma kũrĩ thirikari. Tiga gũthũka kwa mĩtambo ya cafa cia thirikari kũraremithia ũcabithia wa maratathi marĩa mũingĩ ũrenda, ministry na honge ingĩ cia thirikari onacio nĩ iremithĩtie wĩra wa cafa cia thirikari, kuona cirĩ na mathirĩ ma ciringi mirioni 450, ciringi mirioni 100 cirĩ iria cafa ici itarĩhirwo cia cabithia riboti cia BBI. Kwaherini, mbarikiwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Kuma mũthenya wa rũciũ maabitha a borithi nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra mũcara mwerũ thutha wa commission ya kũrora mĩcara ya aruti wĩra a thirikari kũmongerera mĩcara. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya maabitha a borithi Eliud Kĩnuthia, mongereirwo mũcara ũmetereire maumĩrĩra ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrathiũrũrũka ĩgĩthikagĩrĩria mawoni ma maabitha a borithi matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga. Mĩcara ĩyo yongereirwo kũringana na ikĩro cia maabitha a borithi. Njengabo nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akinengera munene wa borithi Japheth Kome mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo kũrĩha maabitha a borithi
kuringana na mishara mieru iria yongereirwo ni komishoni ya kurora mishara ya aruti a wira thirikari. Muikariri giti wa komishoni ya utungata wa maobitha borithi Eliud Kinothia augite giki no kiambiriria amu nimetereire maundu magire ona makiria. Kamiti ya mwanya iria ikoretwo igithikiriria mawoni ma maobitha borithi yarikia wira. This is the outcome of the 4-year review cycle for all public servants, which would have happened whether we had the task force or not. Na tungependa kuhakikishia maofisa wetu, we are going to burn midnight oil so that we run the payroll, and by the end of this week, by Friday, they have their salaries in the banks. Sasa na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Afitha wa borithi wa gikiro gia constable uria mukagira mushara munini aria mukagira shiringi 20,645 kuma shiringi 20,390 kuga ongereirwo shiringi 1,255 na katiba ya Kenya uria urihagwo mushara muingi gikiro-ini giki gia constable aria mukagira shiringi 40,354 kuma shiringi 38,975 na aya mongereirwo shiringi 1,379. Kwa kila police officer, hizo ndilo jambo muhimu sana, kuhakikisha kuna utulivu, wananchi wanaweza tembea bila kusumbuliwa, kufanya biashara. Alafu tunazungumza mambo ya mshahara ya malipo bandaye. Police work is a calling. Komishona uria wongereirwo mushara munini ongereirwo shiringi 369 na ararihagwo shiringi 68,720 no riu maririhagwo shiringi 71,789. Oho atongoria ya eri maugite gutiri utiganu kana ngucanio ciothe makoretwo nacio kana menacio, makiuria muingi ndugathikiririe muhu o wothe wati atikoretwo makiiguana. Don't imagine, there will never be differences. We work very well. I have a lot of respect for my chairman. We have nothing to quarrel about. Okay. Sasa namna gani? Wewe unaona ndugu yangu hapa tunakaa. Sasa why do you want me to keep on saying tunapigana? Hatupigani. His mandate is very clear. Have you ever seen me in uniform? Gerifotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Muno mundu gwitwa Jenga wa Wabui. Mwaho wa atongoria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja ni mokiriire munini wa President Rigathi Gachagua makiuga ati ni agire kiene miario ya uiguano na kwoguo yahota gukaga guciara matunda. Makere mari tauni-ini ya Kitale hindi ya kiririkano kia muturire wa munini wa President wa tene Mutigaire Michael Kijana wa Malwa uria wakuire miaka 20 mihituku. Atongoria ni maroria thirikari ya Kenya Kwanza ikorwo ikionereria kiega utongoria-ini. Mase wadia wa murithi ni mwandiki wa mohoro na ndo harithia ripoti ino. Igogona ria kuririkana muturire wa munini wa President wa tene Mutigaire Michael Kijana wa Malwa uria wakuire miaka 20 mibituku riria ribanikeire mwena wa Kitale. Atongoria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja mabuthirite mweke uyu kuorota thirikari ya Kenya Kwanza makiuga yagireirwo gukorwo kionereria kiega utongoria-ini edeti kuburithania nduriri. To ask the Kenya Kwanza leadership to provide leadership. Sisi tulianza maandamano wakati unga ulizidi maji, ni Mheshimiwa Ruto ndiye alisema tusitishe maandamano, tuwe na mazungumzo. Alisema hakusema? Siendo tarehe 2 April aliambia baba tuliza boli, twende tuzungumuze. Baba akakubali. Atongoria ya mamenereirie miario ya munini wa President Rigathi Gachagua makiuga akoretwo akiagira kiene miario ya uiguano na kumenyeruria, makiuga ona kungitwika miario ino ni ikathie na mbere gutire bende makuiguithaniria. Huyu bwana Gachagua ndiye alikuwa anasema hatutaki maandamano, mnaharibu mali, mnaharibu biashara yetu.
Wakati tumekubali kwenda Bomas kwa mazungumzo, nasikia huyo Gachagua tena anasema ati hataki mazungumzo. Wewe Gachagua, hautaki maandamano, hautaki mazungumzo. Ni nini unataka bwana? Kama makamu wa rais anasema dialogue ya kamati ambayo iko na viongozi kutoka pande zote za serikali ndio itatupeleka mbele, akisema it is going nowhere, surely it is him who is going nowhere. Atongoria aya ni mamenereirie miario ya gicunjio kia mwabo wa Kenya Kwanza uria urouga mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni kienyo kia thirikari arenda. Mkate sisi hakuna kitu tumeitisha, waache wasiwasi, mkate wa kule kwa sababu hata haiko, tuude mkate wa Kenya pamoja. Michael Kijana wa Malwa akwire mwaka wa 2003 agitungata ta munini wa president wa bururi bidi ya wathani wa president Mwai Kibaki. Geribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Nega muno Masi Wadia wa Murithi ni ndwa riboti akunigwenda sabatu kire tugicokera niko kwenye ciegi uhoro wa uria minister wa mathako aratindire bunge-ini agicokia ciuria ciegi uhoro wa urugamiriri wa ministry yake icio tugucoka na ciuria kitambe tukirie. Fertility ne issue ya kehiko tia mundu umwe no koro muthuri niwe ena thina koro prachi arekererio ni egukena we no wiki oguo tio murute thie murute na mbiru ningukune milioni nikio rutana gwa kinya cai tondu nyoni ya kinya cai mundu igwe no igwe ona kuruga no nie To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ona wathie na mbere uguo, mubango witu ni uguthuka. Niki ureka? Marenda gutigirira karani ndareigua no ni nie ngumwikirira ndawa age kwigua na githe ndwendete andu akuru niguo oi Ngai wathe wakwa ni gutinio kuguru na wathe wakwa imire ndi mawira-ini makwa maria ndirarutaga na riu ndi mugunda-ini umwe ni ndakinyire githuki muti umutinie na wina tuhang'arara riu kahang'arara kamwege githeca kuguru na gakiingira na kari no vugi ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithui. Minister wa mathako Abab na Mwamba augite ndegutiga wira ona thengia ya mbukirira iria kireirwo kana ekorete nacio ciegie utefetefu wake wira-ini uria akoretwo hari gutereba ministry ya mathako na unduire. Na Mwamba ateteire giturwa giake ari mbere ya kamiti ya bunge kuria atetwo kana eritwo acokie ciuria kana aretwo acokie ciuria ciegemaine na uhuthiri moru wa kigina kia mathako na kwaga gubacirira athaki. John Kata wa Njohi ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩhiũhĩtie ũrugarĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri cia gũcirithia minista wa mathako mbeũ njĩthĩ na ũndũire Abab na Mwamba narĩo na Mwamba aigĩrĩirwo ratiri igũrũ gũthũkia wĩra wake ũrĩa wonekete gũkorwo na gatithio. I will hold you to account the same way a member of ODM or Wiper would hold you to account because that is my mandate, Honorable Speaker. There is no greater issue that is of concern to the country than the plight of sportsmen and women. Na Mwamba aratetio kumana na ungumania uria uragomena ministry iria aratungatira oro hamwe na gutiganiria athaki ona thengia kureta bũrũri ngumo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na makiria
harĩ gũtiganĩria timu ya athaki arĩa marĩ wathe rĩrĩa manathiĩte mathako ma Special Olympics mũciĩ wa Berlin, Germany. The air flights were procured when the games had already started. In fact, the local organizing committee in Germany kept on calling the coordinator of Africa, who is based in Kenya, and at one point on Sunday evening, she broke up and she called me literally crying. Abunge makinyire na Mwamba makĩenda amatarĩrie kĩrĩa kĩratũma athaki a Kenya meke meharĩrĩrie na nguo itakinyĩire ikĩro. Oho makĩenda amatarĩrio nĩkĩ gĩtũmaga andũ matarĩ athaki na maobitha a ministry ya mathako matindage magithiĩ thabarĩ cia nja magĩtũmĩra mbeca cia ministry. Again, here are their pictures wearing fake Adidas. So unless you confirm and give us a letter and transmit it to the leader of majority, showing and confirmation from Adidas saying these are original uniforms. I flagged it off myself. And they were in their official Nike kit. That is something I can confirm to this house without any fear of contradiction. Ababu ni aregire ati ni ahingicire President Ruto ni undu wa kuruguria mubango wa Talanta Hera utari mukinyaniru. The entire ecosystem of the football, of the sports undertaken by schools, the second term ball game that concluded in Kakamega, is a program that was fully funded by this ministry to the tune of 267 million Kenya shillings. And it is from that program that we brought 2,000 students to Nairobi for the National Talent Camp. That is part of the Talanta Hela program. It is under the same program that we are building partnerships around music and film, and we have even signed partnerships with a number of partners. I have not said at all that I am not in control of this ministry. What I have, and I can confirm to you, Honorable Madam Speaker, is that I'm fully in touch and in control of this ministry. Ministry ya mathako ikuritwo ikimurikwo kwa ihinda kumana na utefefu ungumania na kugodherera wira-ini. Indi minister wa mathako atitirithitie akorire nyumba momoku na kiria areka ni kugeria kumiaka weru. Ngiribotera Inooro TV njitagwo John Carter Wanjohi. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo John Carter Wanjohi kana toguo wĩtarĩtwo rĩaku John Carter Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Na riboti yaku nĩ yatũtĩrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ithatũ cia rũcinĩ na ũrero nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Kenyambe thome ndũmĩrĩri cigana ona cia kwarahũra na ngwambire na mũndũ gwĩtwo aranjĩra etagwo Mwalimu Macharia wa gĩcagi-inĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrũka. Geithĩka kũu no aranjĩra mũranyua cai handũ hetagwo Jiwa Hotel kũrĩa Kandara Town. Geithĩka mũno. Na kũu Kandara Town nĩkuo kwa Mwalimu Njagoni. Mwalimu Njagoni thaa ici mena timu yake ya arutani kũrĩa mwena wa Mombatha. Koguo inyuothe na andũ othe a Kandara handũ ya Rũma. Kandara no kwa mũthuri mũrata wako gwĩtwo Moses wa Rũkĩra, andũ aingĩ mamwĩtaga guka wa Inooro, onake ageithĩkire oro hau. Mũndũ aranjĩra etagwo geithĩka na mũgĩa na rũcinĩ rwega. Na Ngai aromũtungata aramũtũngia mũnyaka ũũ nĩ Dondo wa andũ wa kuma kũu mwena ũcio wa Mũrũka. Haya nĩ marĩtwa nĩ kũhanana ciahanana. Renz wa kutusi geithĩka mũno, geithie andũ othe a Kĩrĩnyaga, rũgamĩrĩra Kĩrĩnyaga yothe ũtegũcagũra mũndũ ona ũ. Meja Samuel wa Ng'ombe kũrĩa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ, nawe rũgamĩrĩre andũ a Nyĩrĩ othe, na ndũkaringo nginya na mũthuri mũrata wako gwĩtwo Alex Gathi wa Tanelop akoragwo mwena ũcio wa Tetũ mwena wa Nyĩrĩ. Honorable Bruti geithĩka wĩ kũrĩa Komothai, nawe rũgamĩrĩre andũ othe a Komothai othe ũtegũcagũra ona ũ. Na wanyonera mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ Beta Best na Karugondo ocio othe mageithie, na mũthuri gwĩtwo Wanjeri wa Njũbĩ harĩa Komothai kanitha-inĩ wa Catholic hau ũguo mũthuri gwĩtwo Wanjeri wa Njũbĩ. Haya mũndũ gwĩtwo Njoroge geithĩka na ũngeithirie Karithi nĩ gũkinya arakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmuramura nake. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Eutychus Maina nĩ mũthigari. Ndamenya rĩu mũthigari nĩ muongererwo kanyamũ, no nĩ njigwenda kuigua woni wa thigari itekũgweta andũ marĩtwa. Mũrona atĩa ũgũkora tikire nĩ mũkuongererwo mbeca na tũkorwo tũkĩmuramura na tuone ũrĩa kũhana. Robert Charago wĩ kũrĩa kũrĩtwo Oakworth, Atlanta, Georgia geithĩka mũno, na ũngeithire mũthuri ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Charles wa Ng'ondu ageithĩkire o hau arĩ mwena ũcio wa Oakworth ikoragwo kũrĩa Atlanta, Georgia. Na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthirĩ wĩ kũrĩa British Columbia kũrĩa nĩ bũrũri-inĩ wa Canada, ona geithĩka wanjĩra ũkagira hĩndĩ ciothe ma nĩ mathaa ma ũtukũ kũu kwanyu. Na thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera ona mũrĩ o mathaa ma toro.
haya mundu gikwenda kugeithia ni mundu gwitwo Wambui wa Githurai no Wambui wa Githurai ranjira ndimuheanire pole kuri mundu gwitwo Sami wa DS tondu matigitwo ni baba wao mundu gwitwo Steven Kangere na agakorwo agithikwo muthenya wa ruciu kuria Kiamwangi Mutimomo Gatundu South ucio ni Wambui wa Githurai akiana pole kuri family ya mundu gwitwo Sami wa DS tondu ni matigitwo ni baba wao gwitwo Steven Kangere ni undu ucio na rangi matigitwo ni Edo out kamera poleni sana nigetha na ndinahutia haria Facebook tondu na Facebook hena ndagika imwe igiri nigetha nao makigwe marumbuitio Facebook page ya Njoroge wa Githindo na Mike Bogu akiuga ni hega hau mundu gwitwo Charity Jerry we mau ageithika muno Gerard Gaku geithika mundu gwitwo Blessed Baba Wambu geithika Emily Sam Kamau wa Mwagi geithika Gerard mundu gwitwo Peter Mutahi geithika Mire Dumia geithika we marumane geithika muno ageithika na ugeithira ndo cia Laikipia othe mundu gwitwo Sara Muge geithika mundu gwitwo Tezrecha uraiga amen amen gayarathime ira moko manyu David Rogo wa Kamau ndikano wemire kuria Pretoria South Africa Jack C Joe geithika muno gweka ndago teritore kuria yagirire na mundu ikuria kudwitagwo engineer kina Ngofu aranjira ndimugeithire mundu to Emily Sam Kamau wa Mwangi mundu gwitwo Gregory Muciri wa Hadi geithika muno Gratom chairman wa kuria Kiambu muthifari wa Kiambu o Gratom adogi makwe Thomas Kimari riri urehariria gukanagirwo muthigi wa sub county wa Gamini muthenya wa Saturday geithika muno na ugethire athuri a kiama haria hothe mari reketaba tukire tugicokere tuko tukimura maria mari magatheti-ini na tukona mundu witagwo Julius Kareithi wa Munene we haria hothe uri no ria hothe ureka karibu sana thidi wa tafarira ya Inooro rucine na ngakwira ringi good morning. Governor. Heni. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya Ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo we nayo. Ti miega. Aire tumekwenda kufundithia mitugo ta leo. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio na ithaga ona turagia kurituka ri. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondu na githungu kiria aragia ri ona mwana wa banu ndangihota gukiaria no mumenye na mwitigire ndegwa mapasa ucio nginya thura yake nyitanira na mafans magitereta megi rugano ruru makinyuaga gacai kahiu gacamu thiini wa cai theru marenda ngi mababas nio mena mbia hihi gukarikiriria atia koguo uramenyire Nick hakuhi kumenya mubango waku nie mauwe we uke kana udumire 1.2 million ciako aracokia mbeca na tinyoneki ndegwa mabesa ni ekumuraga ni muru ucio agacaio ni wagirire biyo riwe shabiki murumwa Ithagariene we mufacirire Ithagariene rikaga muno tori uka gutara andu ndukanorage mundu uri ungi oya mundu waku mwithambirie ucoke umuhoere Ngai agie indo cia wanyona na gaka ukamenya ndoka kunywa cai hau hanyu nitucemanie ng'enda-ini cia biu sasa tuterete megi rugano ruru rucamu rwa Ithagariene ati guku ri tabarira yake Angĩkorwo cira waku wĩ igoti-inĩ igoti nĩ rĩendaga cira ũthirange narua koguo no wĩrwo nĩ judge kana magistrate cira wanyu nĩ tũkwenda ũthiĩ mediation ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mothe save ya maũndũ marĩa maragĩbatara thirikari ĩkorwo ĩ involved nĩguo kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na to uguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa imwe nginya thaa inya cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbũ. Mwana aje gukura akaja gukorwo na moko uthiũ kĩongo icio ciothe haha thĩinĩ process ĩno yothe no ĩkorwo na gathĩna handũ hamwe na hangĩ niho tumaga tukauga icio nĩcio causes cia infertility.
Kiria kiramakia ni ati murio wakwa ndagika ino ni murakaru na ni tondu wa muiritu ucio Prachi. Ari ithui itonania ati kuna Prachi wenda hititie wenye kurekererio menyire atia. nä icanjama na ndå hio kuma kabati-inä itå ya tabarä cia thinema iria wendete o må thenya wa gatatå thaa 2:30 cia hwainä nä thandä cia å rirå wa wendo å tå rire mwana kå imå wanyu na wamå tiga kå o må thenya wa kana thaa 2:30 cia hwainä ndumå rano na ngahä ha cia mä ciä nä ndogo rä u nä ihinda rä a gwä tua na wä tue biå å ndå å ngä heo wä ra kwambia sasa o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwainĩ wendo ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa batabata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ndĩgũtwaraga outing kũrĩa Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Nĩnjũĩ arũme rwaka. Ti rwamba ũyũ nĩ mũthugwiti. Icanjama. Mabio nani ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ arĩria gwĩka mogo guo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twĩnaũ. Na mĩreka ũrarĩa na ũhoni. Wendo. Supply. Gũkũ nĩ gwakwa. Rumena. Reke ngwĩre. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ndakwĩra nĩ kahinda ga kũmuramura ngathĩti na ndakwĩra tũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene ariko nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ũkugĩte nĩ ngũkwĩrĩte maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ĩno makĩria ya Daily Nation na maũndũ maingĩ mũno ko tũgũthiĩ ihenya kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩ njoroge wa gĩthĩnjire na mũingĩ mũno ta ũrĩa ngwĩra ngoragwo naguo. Yes. Na kũhorera kũrĩa gwakwa meneirwo nĩmeneirwo kũhorera reke ngũgeithie iria tũgeithanagia cia kanitha tũmũkumie Yesu Kristo nĩtũmũkumie hĩndĩ ciothe. Yes. Wega wa Yesu ũroka na njĩra ya Maria mũtheru ũtũhoere ithuĩ twĩgiritagia harĩ we Yes. Nĩguo twĩgiritagia harĩ we tondũ rĩu-rĩ no nginya tuone mũndũ ũrĩa ũratuonereria gacĩra nĩgetha tũkinye na harĩa mbere kabisa. Rĩu-rĩ thank you. ira nĩ kũrarĩ na minister wa mathako ũrarĩ mbere ya mbunge na nĩũranjĩrĩte na tũrarĩrĩria ũhoro wake mũno haha ndakwĩra nĩ ndeto hiũ etwo-rĩ rĩu ũndũ ũrĩa wamakirie andũ aingĩ-rĩ nĩ atĩ nginya andũ a thirikari ĩrĩa wayo nĩ maramũthĩire kũmũthĩa maramũthĩire kũmũthĩa tondũ ndereti we rarĩ hiũ mũno nĩo ndaranataha magĩkinya handũ ambunge moe itĩ mamũikĩrie no rĩu nake arĩ umĩtie na taita ĩyo yakwa arĩ na tainjirũ amenyete mũthĩ nĩ ya dark day rĩu kũrarũrĩte kũrũra nĩ kũrũra ũguo ciona ũhoro ũcio ndĩrona ũteterithĩtio ngathĩti-inĩ ona nĩguo rĩu kĩrĩa kĩroranio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroria atĩrĩrĩ kakwĩna haro mwena wa thirikari kamaracimba nao yenyewe kwa yenyewe tondũ ũngĩ-expect atĩrĩrĩ expectaga kaingĩ hĩndĩ ya minister o kana nĩ wa thirikari ĩrĩa ora support-rĩ magĩrĩirwo gũkorwo nĩo
a mbere kuga reke tukue na mundu witu niguo no ri kuringana na koronekana haha ri uhoro uria ureyumire no uhoro uria wa mari ni ta kwina mbara kuria thiini no ririkane riu twi kimera kiria ria thirikari after yakinya mwaka umwe thirikari ya president Ruto rakinya mweri uyu ungi wikinya no guo ni gukona ihukanio nyingi muno ukoragwo nyitire gikombe giki ihuru mukiambiriria no uria kurumira ithingithiri sai cio gathi uinainitio gwakora wi haria thi koguo ri hena dalili cia kaundu keho kuona bara no ndatungio mundu umwe ina andu aigana ona thino riu gathite twikirire mundu gwitwo Ababu na Mwamba Ababu na Mwamba arokirirwo na arokirirwo ni Gladys Shole no umenya ni mundu wa thirikari muno ni mundu wa Ruto hakwa haha no urikane president ni ariga kwira ati a minister amwe kana andu mandikitwo thirikari ni me PS kana ministers ati ona matiramenya niki mandikirwo mundu ramenya ati ona uria kwandikite wira ri ena docket yake gukorwo ari president wa bururi no aramenya gukira na wewe heto kaeria gaku kanini no arakora ni riu ndigukinya handu menyage gukira ekubidiri wewe umenyage kungira tondu no fati kunjira maundu mariku marahandika mundu ungi wikorete thina-ini ni mundu gwitwo Florence Bore uyu ni minister wa Labour onake hatikaine nene muno makiria na towe tondu menyeru andu aya urona mekritwo haha no mbica cia andu anini ngwiciria mamũramũrĩkĩtwo o mundu na department yake no ona nginya hena minister wa wogima wa mwiri mundu gwitwo Nakumicha ni rona hari na minister wa maundu maja Alfred Mutua na ni ukuona mangi ta professor Kiniki page 4 etigo page 4 ri ni gukora agime ni hongerereka maritwa mangi meri ona yaya ni hongerereka Kindiki ni minister wa interior na hongerereka minister wa ICT gwitwo Eliud Owalo rukira kira kirorio ri karithi tondu ni nyumukoragwo kuria newsroom ri na takugegea na reshuffle ni ngirora uguo ri ina ritho ria mwandiki na rirakiuga ni gukorwo kuhana ngiciririe ndona dariri mundu angigoka gukuhana taranda guikia njari kana gwamba gutetio ri wamba gukorwo heto warning cigana ona ukero njorogere iwe ri umenyerete guka wendu hagatai wendu njaga njwiri tumaundu twiho riu rira kuri ikinya ati ithano riri kugwa ri uthuika mutikeheri njoroge uyu turatugiyite na riu nguona tari dariri imwe ya hihi kungiumira ugaruruku weho kana kihukanio ri ndigwiciria andu aya no makora ati me handu makiria cai makinywa cai na pizza tondu guo harero ati there is speculation that the strong criticism from MPs could be laying grounds for a cabinet reshuffle ati miario ati kihukanio giki na njikaikirio no bunge rokirire atongoria aya nginya aria mamathurire aria kana aria mari thiini wa thirikari ya Kenya kwanza ironania dalili ciothe ati ihinda riothe kungikorwo na kihukanio kana kungikorwo na reshuffle thiini wa thirikari gatagati kaya no hakorwo na aria mangihutio na nikuratuika atiriri abunge ni makoretwo makinega na makiuga atiriri maminista mani ta matonaga wa atabunge kana kamiti cia bunge ciina hinya na riu maramera atiriri ti favor muratwika twamwita ha bunge ni muke mutaririe maundu na mutherie maundu maria makoretwo makinegenio ni muingi bunge ni arakaru tondu ro rugano rurekirwo murekire kuria newsroom muthenya wa ira aiko kindu ta passport machine ya go safa ni ya kuamire ati ni ya 1930 na wengi ni ya 1980 imagine miaka na nemwe ruta wira kwa hinda riri na riu akenya riu ndui uhoro ucio turakire turathuthuria turaikirwo renda ni ruitu rwa Inooro Facebook na airori tumaratwira maundu maria makoretwo makigerera tondu ndu maragerera mathina maritu ra apply passport ogikara ihinda rinene muno utari wa miona githe thina wi haria kuri na mathire ma macini iyo na riu na kugura macini ingi ni wikibarua kinene muno so ukoretwo mihango ikigucia na njira nene muno makiri thini wa ministry itiganite ini haya ndigucia no turikirie hau na no akena hau gakona-ini na Mwamba araigire ndegutiga wira arauga ati ona thengia wa mbukirira ici muna njikiria ri tondu araikirio migwe muno muthenya wa ira by the way na areragwo nginya resign eragwo wetiga wira korwo ni unogetio niguo arauga nie nani ni ndigutiga wira tondu nie ndokire ngikora ministry yakwa iharaganitio kuharaganio ni ndiraga ikumicokaririria na kira kiratuma gokirirwo muno ri ni uria thirikari koretwo igitreat athaki ayo nginya niho turamenyire ati athaki mundu gwitoka Kareithire marathie maburi ma nanja ku represent bururi makuita bururi magoka na thahabu kana ona magithie marahuthira mbeca ciao amwe nginya marathie na ta imagine mutengeri ta Faith Chemngetich agithie na economy class watara ni njorua ya thi yothe nwe ndirerire andu atiriri ira twathie mahenya ma thi yothe ri ukoragwo ukiiga thi yothe andu bilioni 7 kana bilioni 8 niguo muthatengera yothe ukamacinda othe ugakorwo niwe wi hau wiika that's what it means to be a world champion ino ti haria hanyu Gatanga finest kana
ihana hare ugu atiri aba iha mundu gwetwo mucono apana tikino shida ikino kana gitamayo Africa ti Africa ni the othe na gwiciria mundu ucio akiuma bururi ucio ri abati gukana kwamukirwo na gitio nigetha ihinda riu ringi agithi agathi na mayo oe wona ndahota bururi wakwa ni ukanyamukira andu aya ri mokaga ona makingira guku rimwe na atongoria matiramenya makinyire atia mathire atia angindiriwa ona uniform ile mathaka nacio mathako ni nguru ni magiraga hare gikomba nona riu ni mutumbo wa gitonga wa komba ndo hana ile taru je timu itu ya bururi ri supportagwo kana sponsorgwo ni Nike kana ngwira twagire gwikira ri Nike andu othe ni moneka ni kamukwajo riu rakora mundu ena nginya asik ugiena fila ugiena yani unaduka kani watri o mundu na brand yake it is pathetic na ni manikio minister arokirirwo no ni aragire ati arakorire mwena ucio wina mathina maingi muno rugocire ni egukirorwo na ni ekumurikwo na no amenya rikumurikwo ti kugate uramurikwo tondu ureka uru amurikwo nigetha wike wega no wagirithie motungata uti guthaithwo tondu riu ma minister marakarire muno to marauga atiriri ona kira marakaraka muno ri ni atu na thutha wa gucamona ndu amoke ukai mututaririe ri ni marahana ta maramahudhia na muhuthani ucio niguo ugutuma gukorwo na bara hiyo tondu aria muthini mohoro nio mariuga we kana ni wagirire kana ndwagirire coka page 2 haha thutha page 2 era wabe ona mbica hau tabetu ne mbica coke ngwire rugano ruraiga atia ndona mugathe haha akihura selfie na arutwo a thukuru uyu ni wa ona ni andu thukuru itiganite ici ni thukuru itiganite ira cirari kuria monani-ini ma nyimbo kuria thingiri-ini munini wa iregi wa Nakuru ni andu ara mahotana national festivals ri ni magiaga kanya ga kuinira president kana guthakira president mathako macio riu eku ni ararithie miario igi uhoro wa TikTok na kuratuika atiriri mundu gwitwo Kareithi mutambo wa TikTok ri ukoretwo ukihũthĩrwo kuriria mbica cia urathoni ni ndereti hiu ati andu ithu tugikoragwo toro ni undu wa ukira rucine tene andu aria makoragwo me no ingirire muthenya metagwo usiku sako riu utangingira muthenya wendie kamugunda gaku ri riu andu usiku sako ri kumbe ni magire kamutambo ga kuma entertainaga na mbica cia urathoni ati andu menjaga ta imagine na magaikirio mbeca na njira iretwo ati gifts ene gift ukora no aheo ndirauga ni ndirauga ngoragwo usiku sako na ndirauga ngoragwo usiku sako ni ndamenyera haha ona ndamenyera haha rucini ugakora riu ndirauga ni hari mathaa maria maingiraga mathaa ma utuku wona gatuma kaingira ri he kihinda kiho wathi kundu gwitagwo live ukoraga maundu ma urathoni ndikoragwo TikTok ndingemenya no ne ati maundu ma ne gukunina yakata to na ndikoragwo kuthira yakata ukona maundu meho ukakora hena maundu ma urathoni kuri na andu mara spread uhoro wigie ngui kana uhoro wigie gukanira kwa nduriri kuri andu marathuki uhoro wigie culture na maundu mangi na kuri maundu maragarara mitaratara na unduire wa dini utuku ucio wothe na hau president ararakirwo tondu akenya kiumia githiru ri kana ciumia igire thiru ri ni ukoretwo na ndereti mbunge hiyo muno ya kuria TikTok irore mitaratara yayo kurachika atiriri inde kiria app ino ni gainite popularity among the country's youth andu ethi ta kata na Jimmy ni mundu mwithi ona Triza Munyeki ni mundu mwithi ona Brenda ni hindi arenda kuruga ari o haria ha open cat ikiria youth category ona angiheana kono aruta wira wa thirikari angikorwo mo youth Brenda tumuige youth haria ha youth Brenda ndona katukumurori mbeca-ini cia kuru mundu ria hituraiga urathi haria ha open category ha category no engiri ni ta Wesley ni araruga hau Wesley ni ingira kuria uguru kwa no Brenda ni atige kuingira maundu mau makuna maundu mau nikora yitikatiriri now this platform in inappropriate irashare content iretwo ni inappropriate aso kaga chikanira promote violence ati ngui ni iracungirwo muno kugerera TikTok explicit sexual content ugu nikuga atia ati maundu moru muno ma urathoni andu gukorwo mari njaga andu gukorwo magika ciiko utagwiciria hari mwana ugikorwo na thimu njoroge thiku ici ndungitua wiciria ati thimu no cia ciari kana cia andu anene kuri ciana ciagurirwo thimu ciri nini na cithia na bedroom icio na thimu icio bedroom ciao na ona kuri thimu iragorwo iri na TikTok na app iyo so mwana ndarabatara guthia ati kuririri na ku arahihinya akaingira TikTok athi gukoma kuri ukarigwo kiroko niki ataranyita githomo tondu utiko wothe atinda na earphone akirorera maundu mara mara hena kindu kirerwo hate speech ati miario ya muku na rumena haya iwe ngine vulgar language miario itari mirungiriru ya wagathoni ya urathoni na iwe ngine offensive behavior ati ni mitugo
nayo iratuma andu makorwo magiukanirira riu president era umuthi ni gucemania na munene wa TikTok mariririe mitaratara iyo nigetha mariririe atiriri neta TikTok ingitherio na tuike ya gute tondu TikTok ni mutambo mwega ungihuthirwo wega ri no tuhe mbia no tuthithie gu promote maundu maria maiko maremete taru ri aikoro ona news tungigithomera TikTok taru namenya ona katagirie gutukira TikTok tha ici nigetha tukinyire andu aria rikaru inini rigua gikuyu rimura tukimuramura ngatheti. It is good, it's a platform ingihuthirwo wega no ihote guteithia maundu maingi muno no yahuthirwo gwe rathi na mbere kuhuthirwo ri ni kwerod ginya maundu maria mega mayo kana ni kuhumbira wega wayo tondu ni I'm not against it. Me I'm not against technology. Gwireka undu ngingira media tondu ndakiambiririe media na ndikugweta kuria ndakianjiririe ngingi ni moirugano rwakwa ni twagiragio kuingira Facebook turugatika Facebook ri anene itu hindi yori ni monaga ati kure sistingira Facebook ri tago gutuma turemo ni kuruta wira ugakora mundu enda guthii wira ona tumoira ari othimu-ini hindi niguo gi crazy gike gia social media giokire na Facebook yoka yacokire kirumirirwo ni kindu gigwitwo Instagram nayo yage na ka generation kage karari nayo no TikTok ni ya generation ino iretwa Gen Z andwa ya nini niyo maigirete kuo we muthuri na waigira TikTok ndio ni mutumia wange mukoro wa miaka 60 yake dance TikTok na ndega no wega tondu rahajipe mwenyewe but either way still drago favor muno rera favor mona ke munini kana mwiritu munini atirire TikTok ni njega muno nogu ndakwira mbere ri tondu riu andu mathia atiri in fact ndungihingiriria technology igiuka na wa mihingiririo umenye ugacoka kumikinyira tondu no igahatuka na no igagukua ni taruwi riu umenye ungia kuingira njoroge thiini wa mtandao ri kuri andu mathukuma na TikTok icio o togu auga kuri andu mahunjagia thiini wa TikTok icio na maundu maingi muno ona gavana wa Nyeri ri ni fan wa TikTok njega muno ni ari followers yake agithagia andu ake Mwarimu Mutahi akamagithia kirogwa kamera andu itu muriega ehumbirite kari thu kana ekirite igirire muto koguo kuri na andu mahuthiraga TikTok na njira njega thina uroka riri mihaka irekirwo utuku na urua TikTok bado ndiragia mundu register na email na taru Instagram na Facebook no ginya wigire na ona YouTube ni kuragia miaka ukiregister no TikTok no wigire anyhow leo na ndiratinde kuria maundu maingi ru horo ucio akwaga mitaratara ya kuingira ri ona mwana wa nathari no aigire TikTok na ngwiciri wifati ukona password te uragweta ati ukiingira we mundu ri handu raki ni kura ni ati we mundu wa miaka 10 na kwambata tuthie page 6 ira andu akuhura na ungumania ri na andu ani oge muno andu no kariri tondu njo ni uri mucie Gatanga ni uri mucie ri Abai na ni uri mucie kuria kwa Nyumeru riu hindi ya marakwenda marokaga simultaneously thigari mwigatumwo kuria gwaku Gatanga nduru wakurira Meru na guku ukiuma makoraga hau riu na makinyanagira ithaa rimwe nduhota ndumenya okihurio riu mararokire gwake mucie woria wake we na kuria mwena wa ruguru rwa bururi na guku Nairobi na marakuwa indo ma computer na kinaki tondu mundu gwitwo Ambeta Oparanya uria wari governor matena meri kuria mwena wa Kakamega kuratika ni arorio ciuria cigie uhoro wa tender na maundu ma thirikari ma 1.3 billion riari wathanini tondu riu na umenya to yo nyititwo anyititwo we hamwe na atumia yake ti mutumia ndweri uga ati mutumia atumia ake tutinero ne igana no tireciria ni eri ni mundu ukiritie mutumia umwe ri ndukambe kumuhuthia hau umenye no hinya wa mbere uguranagirwo ni muhiriga wa keri ni indo wagio kegurira niketagwo wa mburi kana nyakia mburi nyakia mburi ndita wa mbere etagwo nyakia mbi uyu thia ukagurirwo ni muhiriga na andu anyu no gagitwarwo ni andu no ru wake gato indo wajia gwithunura kidogo ri ukona we na tindo gethera na mburi ciaku gathio kegirira ki ugathio kegerera mundu ugicoka tuturike fiu kana wigue we na indo nyingi ukagia wa gatatu ni uretagwo gatatu etagwo tatandara tondu kiri muthuri mwenjimuka ni ukwenda urita muthuri ugwitwo Manyanga muthuri ugwitwo Manyanga haha na muthuri ugwitwo Francis wa hari ya Gitamayu umwitaga Mr Jameson oke utaririe na kinyi uhoro wa unduire riu ni akire na nyakia mburi na kina ucio ti turaririe tirarie maundu wake ma muci turarie uhoro wa riri riari governor riri kuratika gwitenda ciakirio kuria gwake kana maundu maikagio kuu akagerera proxies tarora uria maraiga hau andikitwo na black hau andike na at a glance haha accusation level
leveled against Oparanya. According to Ethic and Anti-Corruption Commission, kulingana na ruhonge rwa kurwa na ungumania rwa bururi ndio EACC, former Kakamega governor Wycliffe Oparanya, governor ucio wa tene wa Kakamega Oparanya, embezzled 1.3 billion through dirty deals. Ni bia ni ciairwo kana bia ni ciahuthirio uru cia muigana wa ciringi 1.3 billion kugerera mitaratara itagiriire kana njira itagiriire. So makadira makauga ati it says that the money was paid through contractors in the county as payment for work done. Ati mbeca icio ciarihirwo ma contractors account na mbeca icio ciagiriire gukorwo ikirihwo hau makauga ati the money was then withdrawn in cash by Mr. Oparanya's close associate and deposited in bank accounts and SACCOs. No igwa mbeca icio gwatukire 1.3 billion ciarihwo maira marutetwo ma account no ciarihirwo ciacokire ikioyo ikirihwo account ni cia Oparanya nginya SACCO-ini. Arafu magacoka makauga ati it was later used to purchase properties. Mr. Oparanya yesterday denied the accusation. Dukorati katrire mbeca icio ikirihwo kugura indo na ritwa ria Oparanya. Ndeto-ini ino kuratuika atiriri Njoroge thutha wa EACC kana ruhonge rwa kurana gungumania gukorwo rukinyitukia Oparanya na atumia ake eriri kuratuika he undu gicanjamwe giothe kiragiritani nakio atongoria Azimio ama marari kundu gutiganite na of course na menya no nginya react horo-ini ira ni marari kana miaka 20 kuma riria kijana Michael wa ahurukire kuri ugu mwena wa Kitale no menyeire no tukireri haha no ndagano turariri horo wa nation no ragwetera uhoro wa igie icera ria president kiume giukite mwena wa western no kugayukanu kidogo no raje kwina kugayukani kidogo riu kuratuika riu muthuri uyu ugwitwo Oparanya former governor ri anyitukitio nigetha atumwo kanua nigetha gutikana tuthuke ngahi hakuria kuria ugurira icira ria president gakorwo rigithii na mbere kuria riu atongoria Azimio iri muthenya wa ira maraugaga ni mumwekererie tondu menye mwamunyitukia umenye ni umwe wa uria maratongoria mari ya wiguano ni umwe wa aria maratinde me thiini wa ndundu ya aria maratongoria na wiguano mwena wa Azimio na ko mwamunyitukia mumenye miario no ri ndigutuika successful koguo mwekanyire mumenye mutiga munyitukia uguo mathi kuure andu ya EACC ri marakorire gwake kwina 2 million in cash besha farifari milioni 2 at home ka athi kuria Karen mathi gwake Karen muciiri no ndero thome first paragraph dikero first column at the Karen home kuruka ginya at the Karen home at the Karen home the search was led by Mr. Andrew Lekamparish the lead investigator in the case who gathered with 5 other officials raided the house of Forest Ridge Road. The investigator found 2 million in cash which they seized as evidence. Mathi kune marakorire kwa mundu gwitwo Oparanya kwina ciringi milioni 2 besha farifari ile ikuhuthika ta wira wa mbere na no riri Oparanya akiariria ngatheti ino ramirire besha cirari cia kuria fithi ati cia fithi ya mwana wake uria athomagira nja wa bururi aiko agithomagira nja wa bururi ri ithiti gukorwo cirikaci ithiti mahetie ithiti ngekorwo cirakihuthika guku ruko ni kaci ngekorwo cikiri cigutwarwa atia milioni 2 igutwarwa abroad atia kiore magitwaraga kana no riu ri no araiga atiriri mareritwo magirie kuriha by next week no ni nongere tuhe mundu wothe opportunity ya gwitetera tondu tutire DCI tutire DCI agitetera mundu gwitwo Oparanya araigire atiriri ino ni witch hunt ikoragwo tungiga na kikoyo kiega ni kuga atia witch hunt ta gwetha mundu ni kindu mundu uragucaria na gutie kindu igukinyira na niko ndakora kumucaria kuu niko ndiramura mundu atongoria marauga atiriri kuragiritani no teti ni kuona na mothe gwiciria ona kuria atongoria Azimio magukorwo ri no nginya magukiyumiria ni undu wa ndeto ino tondu marona riu tari hindi marahingwo kanua no hindi tukumenya uhoro ucio hau kianda ithagathago kia mathe wa ngara no kirathi na mbere na gwakiriria ta njira kurathira atia ningeira ira muthenya wa ira ri muthenya wa ira ni arahingirwo ni ohirwo kana aracokirwo mande kwa ihinda ria thiku ingi 5 na ni eritio mweru nikio kirarigwo guguthia atia riu ri mathe wa ngara ni eri riu riu kwatuika atiriri the suspected Mathe Wangara arrested on Monday over the multi-billion drug haul in the city estate will remain in the custody pending investigation by the anti-narcotic police unit. Harunugo henoge umenya wa mbere twambe tukero wa Njiro ruhena Kigunzu ruhena mundu wetagwo Kigunzu Endoveria who was arraigned before the Jomo Kenyatta International Airport. Magistrate Njeri Thuku will be held at Muthaiga Police Station agokorari muthini wa Muthaiga. So igoti the court ordered that 13.4 million recovered during the police raid be kept at the central bank.
Mbeca icio ciambe cigwo bengi ikahuthike na ũndũ ũngĩ nginya tũmenye who is who. Aya page 8 tutikurugama muno no kuhitukira page 8 page 8 nwarikana mutumia uretwo wa first choice recruitment and consultancy agency Jepchirchir turaigire aguratika ndahutikaga ni ugathiti iraigire na uraiga ati kwi andu marenda kumutunya wira ucio wake wa gutwara andu na njana ni wira successful na riu ateti amwe ni maramuiguira wira ni marenda kumutunyukiria wira ucio na kandarathi cia gutwara andu maburi ma nanja arauga araikiria miguu yake kana ara blame ateti aria makoretwo makimuthoga nĩ ũndũ wa njĩra cia mwendo. Arauga kũrĩa ahũri biacara makĩingĩrĩire njĩra ĩno kana thũgũrĩ ĩno biacara ĩno ya kũruta andũ nja wa bũrũri na nĩo maramũthũkĩria rĩtwa atĩ kambuni yake ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio in a genuine manner na gũtirĩ hĩndĩ arĩ yagĩa na mĩhĩnga ta ĩyo no thaa ici arauga nĩ mbara arahũrwo nĩ arĩa matingĩtindĩkana nao wonjoria-inĩ na ateti ati hatiri handu akuruhanite na ungumania kana uthukangia mbeca cia muingi. Tuthie page 11 ngwire uhoro ukumakia andu aingi muno. Page 11 andu aingi marutaga wira wa ngari cia kahaya. Ukagura ngari yaku ukauga ukamikomborithia ukage maguru nengerana ikurihagire kanyamu hwaini. He muthuri uretwo riri Musa Athman Kibirige. Musa Athman Kibirige kiri oguo mundu gucoka rithi aikomborithia ngari yake kuri mundu uretwo Swale Yusuf Mohamed na mutumia wake gwitwo Asma Abdallah Mohamed 2017 mwaka wa ngiri ngari yake muthemba wa Subaru KCH na njikire haha titigite tukigweta namba ici ingi amakomborithia ri ngari yo igicoka ikinyitwo ni maabitha a borithi ina dawa cia kurevia muthemba wa heroin na ciringi 500 cia cash 500 cash money ngari yo yari na andu angi makiura no yari makinyitwo na ngari igitwarwo borithi ya Bamburi mukura mwena wa Bamburi koguo ni kuria mwena wa Mombatha yatwarwo kuu ri ithe arati magithitangwo ni ndo wa dawa cia kurevia na kinake na ciro githirikiririo no gituo na gituika matiere na evidence no ari angi mari ho makiura andu metagwo asset recovery authority ni umoi arau mokaga kuira riu kire giothe giaku nigetha kirikathe mbeca icio magithigoti ni makiuga ngari ino irahuthagirwo na crime koguo na mbeca icio ciothe cia crime ri cionekete kana icio cioneka ngari na tutiramenya matiotire kwa certain ni ciao matiotire kwa ni ciao gutiko na ngari no ri iteithagio guthukuma kana kwa abet crime guteithiriria crime guteithiriria gukona ikinyitwo rada rekererio ngari yake mundu uyu twakwira ndakwiretwo Kibirige igoti ni uria ratuire iraugire atia ngari yo ni thirikari na mbeca icio ni thirikari tondu irahuthagirwo guthondeka mbeca arakiuria jaji atiriri wakiwa ngari irekio na andå mationekire na mahitia nä ngwenda å thome rä rä that column handå harä two Judge Sewe concluded that Judge Sewe further ruled that the validity of an order for forfeiture is not dependent on the outcome of criminal proceedings. No ona jaji ndaenda kuga ati ngari gucokio kana yoyo kana gutahwo ni thirikari tondu kana ni kwanyeke kwina mahitia wara conclude atia. Therefore the acquittal of the couple was irrelevant to the forfeiture proceedings. No ona kurekererio kwa andu aria eri tondu ithibia kwira andu aria manyitirwo na ngari muthuri na mutumia yake ri ni marekirio ni kwaga evidence koguo hatiri handu irokanire na horo wa thirikari gutaha ngari ino he gone haya agathira mbere na kuga atiriri Judge Sewe concluded that ARA Asset Recovery Authority had approved that the vehicle was being used for the commission of crime and the 503,400 recovered by the police was proceeds of crime. Therefore, they are liable to be forfeited to the state. The court also ordered, the last paragraph. The court also ordered that the car's ownership be transferred to ARA with the money being deposited on behalf of the state. When gari wa komborithia yathieka okora wacoka yanyitukio nikio kurerwa atiriri tathoma the first paragraph hari ugo mbere few the first paragraph a criminal trial how it go a criminal trial in Mombasa court has illustrated why car rental business should find out where clients are going and what they intend to use licensed vehicles for, or they may end up
being in trouble. Naigua. Ngari yaku no iko hatikaini. Na ni urenda gukomborithia ngari. Wecuranie keri. Ukamba kwiyuragia atiriri awata gukuragia mundu ngari no ndirakunengera ugekete nayo kari. Ukute wira uriku nayo. Tondu wahota gukorwo wagurire ngari na njira njega withukumagire no ngari iyo wanengera mundu ati wiciriti yathi gukumathira iguikie thina-ini na thina-ini ugutura uririkanaga ndi tondu waihitiria kiu ni mundu. Kiturikiririe ngathiti no ngari ni maigua horo ucio. Ni tuthie page riri. Tuthie page 22. Kamwira uthi page 22 ri ndakiona gatuni ha page 19 katuni ni ndakora ro twakoro twariririe haha ihoro wa TikTok ungikarora gatuni gaka wega ri he indo icigana na turona ni turona kihato tugacoka tukona thimu ikiri na ruriro rwa TikTok tugacoka tukona mbica ya mundu haha uthiete kuhana tutiriuga niwe thimu gwetaga ni tumonyaga no ndingi matirigagwo niwe no ru akuite ndo inya na ndo emwe roneka iri na kindu gya kuhura hura riu na kihato kigiri ageikitie ha njegeke na ha iguru hakandikwa atiriri yes clean it up and monetize haya tubake tu twakuite ri twandikitwo magoti ona hena kamwe kena S ungirora bucket ici ni ithano tinya bucket ici aya yene no hena bucket ingi ya mbere andikitwo T ege X na ege E riu nda simu ege andikitwo S riu hone eno ege ha etigitwo ri iyo anga niyo ino horo is a very creative tumetaga riri caricature na hena urira irageri gutariria gutariria ati ndoci haha na haha twagua twaranirie ri nyamu ino hingo riu tikuhigwo kihingo pase tukumithondeka ne tuhe bia tuthondeke coke here thirikari bia na tuteithie na tweherie horo wa maundu mau tondu kuringana na president ri na araiga ati social media ni he thirikari gatagati ka milioni 300 na milioni 400 kuma social media spaces tuthie page 22 ri na tuguthi page 22 na tutirike na 23 kuratuika atiriri kwina watho renda kurehwo bunge nona hau andikitwo Kaluma isolated as MP agencies gang up on anti-corruption bill mubunge ogwitwo Peter Kaluma ri arenda atiriri kugie na watho kana watho wiko amendment wegi horo wa ungumania uko bururi-ini ati abunge kana mundu othe wanyitikana na ungumania ri ni ari rugama agiturwa kia obunge agiturwa kia kana ni ari hagwo wira wa muingi after 10 years akamba guikara nja after 10 years miaka 10 no riri honge cingiraigua cietwo agencies gang up maraiga atiriri tungikoguo ri nitakwera twera andu mundu no eke uria othe kwenda no unange watho na nikio thirika ati ithuĩ ya Kenya ni tiguanire na mabũrũri ma nanja oro waku ati mundu anyitwo na ungumania kana wanyitwo na kuhuthira mbeca cia muingi uru ndukana rugame giturwa o ringi ona kimwe no Kaluma kaiga atiriri agitetera mwakinjira na nda reform turona ni tutiri na bata na mundu wa reform tondu mundu no wa reform after 10 years no athome na giko giake na atuike mundu mwegega riu koguo ni kuga ati ona ateti ona hihi uria twarite ndereti kana riendekiria riri ni kuonania ona atongoria ona ori ino ugo agweta ati mundu agitabania giko aramenya ni gikuhutia ringi kuhuthuri muru wa mbeca cia muingi ri in future ri ureka ukimenyaga ni no njike njoke nditheri after miaka 10 wiko na miaka 25 ri andu mako mariganirwo ukera andu ni akigu muno ucoke haria umaheni uria wa mahenirie tathoma mundu gwitwo Emily Chwea legal director wa office of the attorney general Rigatia This proposed law offends the threats that Kenya treaties that Kenya has ratified as well as the constitution of Kenya. Ati tungirumirira watho urareho kana guthondeka kubiregenya watho uyu kindu twitaga amendment ri ni gutuma a Kenya kana ni tukuhitiria a Kenya aria matuthurire na mawatho maria kana agreement iria twanekanire na mabũrũri ma nanja megi uhoro wa nginya gatiba ya bũrũri na uhoro wa Kenya kuhurana na ungumania na uhuthiri muru mothe ni magararwo na andu aria mahutika kana makorwo makitihio thiini wa matua maya ma muthia akoragwo ari mu Kenya wa kawaida tondu atiri hindi guoko gwake guka hari matua maya no ekoraga ati mutongoria uria wa mukungeirie bara thiini wa county ri ni acoke thutha wa miaka 10 nio macoka gucafa haya tuthie page ya 23 Kiambu haha thirikari ya Kiambu nirona governor wa Kiambu Dr. Paul Kimani wa Matangi na kurati kaira ni aretetwo kamiti-ini ya Senate ire egie county investments and special funds parliament na etetwo mbere ya kamiti yo muthenya wa Jumatatu na kira kirari kingiri ati ni uhoro wa kambuni cia mai Kiambu gwe kambuni nyingi muno cia mai UCOA na ugithie column 2 ni ukuona the farms under scrutiny cikoretwo igithii hathara irabatara mbeca kambuni icio ni iriku na the farms under scrutiny includes Thika Water,
and Sewerage Company yo ni Thiwasco, Kiambu Water and Sewerage Company Kiwasco, hari na Gatondo Water and Sanitation Company ndio ile mametaga, na kuri na ya Ruiru Juja Water and Sewerage Company. Hari ona inge na hari na inge hau tari hena ya Limuru Water and Sewerage Company, hena Kikuyu Water and Sewerage Company, na hena Karori Water and Sewerage Company Limited, na hena ya Githunguri kuria kwanyu Githunguri Water and Sanitation Company. Nukora tika kambuni icio ciothe ri cikoretwo igitara ikiandikithia hathara na irarehe hathara ni undu urugamiriri moru. Riu governor arerirwo atiriri atigire kambuni icio ciacokereria mbeca ciao kana ni cianjia kuruta wira ona na kwagirira na cigena prudent use of money na itige gutwara andu hathara. Nake governor auga atiriri makatels kana turia nime aria mararamata mari thiini wa uramati wa kambuni ici ri nio maratuma thirikari ya kaunti ya Kiambu ndikagunike na umithio wa kambuni ici agitetera wa matagini akoretwo akiuga atiriri anda kambuni icio thituike kambuni imwe isu consolidate ituike riu ni kambuni imwe ona ngegetwo Kiwasco no ya Kateres igitikira itigenda na niguca ndiacaria governor na governor ndiragucaria no nyende uke haha ukihoteka no twende uke haha ucokie ciuria nyingi muno irorio ni a Kenya na makirio taririe maundu ta maya tondu no na riu mane maundu mekikite mbere ti maundu mane maundu arakorire agiuka office-ini. Yes, gwiciria ona thirikari cia county nyingi ni koretwo na nditimono cia mai muno ngigwa mugambo ucio ngigwite githi gwa gicigo kia Mount Kenya ngo cia mai county-ini ya Embu kwana corona cio Murang'a na cia githirire ni kurari difronori gwa kuna cio county-ini ya Kiambu gwiciria ni kaundu Njoroge no fatie gwita atongoria acio ha magitariria atiriri cartel cici tuika ciri thiini wa department yo ya mai kana thiini wa unyagi wa mai thiini wa matura ri ma operate atia ri tugikorwo na governor ona hiyo rugamiriri wa kambuni icio ri tukigio horo wothe haha tumenye atiriri ni ha tuteragira nituthie page ya mwisho ya gatheti ino back page mafia borithi ni kwatike nimekuongerwa mushara riu mushara uyu marongererwo Njoroge ri ni wa kwahura nikende ndawone atiriri ndanakwira ungenda guto bururi ugikura ri wagirie kuriha ndagitari wega niguo abitha wa borithi wega na mwarimu wega tondu acio nio makoragwo makuite murigo uria munene muno wa bururi makiria gukinyaniria maundu maria thirikari irenda tondu ndungiriha muthigari ciringi 20 niguo ucoke umutumia akanyite mundu wina milioni 2 beg nyumba gwake nena mucinga na matharaita na ki niki kugirio na ngeheo matatu akire uhoro ni urahaurire muno muthenya wa ira no nginya ndu mariho wega hatirire undu wa kwaririria aru abitha wa borithi akiingira abitha wa entry mundu arikia kuma kiganjo arihagwo 20 niwe constable wa level ya constable niwe entry level arihagwo 20 atire ni musara mweru uyu mwongereirwo ri arihagwo 21 na 645 yo ni nyongerera yake ugi kama mathabu minus na plus ni ciringi 1000 na 222 wathi haha the highest paid constable ararihagwo 38 na 900 ucio ni mushara reasonable ucio no muthigari wa gikiro gia thi no akihitwo 40 kana 38 at least it's reasonable it is reasonable no riu no na riu ri no riu Njoroge horo wiriri horo wi ngiri ino emwe ngiri imwe ni ta matharau ngiri imwe kuongerera muthigari ri ati we ndakuongerera mushara wa ngiri na ti o muthenya ati riu ndiongerera ngiri ya mweri ti ni o mweri ngiri ino mushara-ini waku wajika atia umugerera ngiri 12 kana tuge ngiri 13 mwaka mugima wajika atia takuheo gacaina gakombe karia kanini ndona the new salaries are likely to draw criticism because of glaring differences in the increment no na kuri uguo ri mundu gwitwo munene wa borithi ri Koome araugire ati giki no kiambiriria aca thina ni riri munene wa borithi ena mushara munene no ni urongererwo mbeca iria nyingi tondu tarugerera increment value ri constable ucio munini akiongererwo 1,200 ri munene wake wa borithi arongererwo 9,400 watikafo munene wa borithi ongererwo 1,000 tondu ena nyingi already na tuingai ni tondu muturagurwo ndu umwe uyu urareheo ngiri kiria EIG ri araheo ngiri 289 na uria ararugamire araheo ngiri 20 ndi ndorore difference ya ngiri 20 na ngiri 289 increase ya mushara wake icerehurite mushara ora na nuthu ngiri 11 no na riu haria kiriongererwo ri mushara uria so no mwere bwana mimi ile nimeongezewa nalipa mshahara yako bwana atiriri ndenda wone mathafu mau uria mataraingirana matiraingirana ni tondu hena ngurani nene muno kuma ngiri 11 na ngiri 1 ri niguo ndirakwira ri na andu aya umenye aingi aya gikiro gia constable aya uratariria ri nio matumagwo kuria thi kuria uyu akoragwo office rutira ndagina muthigari ungi muthenya wa kiumia na ni wega uhoro uyu narakure kwiyumiria aranjira ni muramenya ithu ti tuongererwo mushara tu tukuongererwo mushara ithu tuikarire mushara mundu wa kwamba unjikie kanyamu ruta njira muthigari kiheo ngiri 20
ta imagine muthigari akiheo ngiri 20 na ni wana expect ate gukiumira kaundu kamuhurira kuja hapa kuna insecurity kana kwena muici we yumiria handu wayo milioni 3 wathi kwera muthigari uheagwo ngiri 20 uheagwo ngiri 20 we nginya milioni 3 niki gigutuma muthigari ucio athi macemania mundu ucio wa kuya milioni 3 amwire kire urarehe eni ndimwira kuona na hinge maitho atakiri na gwiciri ane andu ara mabati gukorwo makiriho wega muno njoroge ingiurio tondu andu aya nio magitagera bururi no tonga wagu na andu aguku kana ngirisi kenda ri ciongererwo muthigari uria wathi ino emwe yongererwo kugaruranio garuranio ifati kugaruranio tondu na wira uria muingi urutagwo ni aya megikiro giki iguru ya constable ni horo wiki hamwe ndu horo tanakenia andu ingi ungirora thini wa pages tu cia Facebook Inooro TV tondu twekira mohoro mau ni ukuona andu uria marakarite mararakara muno tondu mabitha borithi na undu ni makiri ranks cia kwaria ndungikiaria uguo wa so matiruta mawondi ta muikari wa ria bai kana muikari wa gitamayo kana mugumo aca hari uria ufati kwaria on their behalf na riu ungikorwo ni matumitwo kanua ri ona wongererwo 500 kana ciringi urogeria aria rucio gutwarwo Mandera ukoraga na punishment ile gwa mabitha borithi ni gutumwo kundu kumu athi kurwa na mici ya mahiu ukanyuguto kundu na ndukari ne guturatari ona na ciringi taru ni gicamania na mabitha borithi ona gutari undu wikite muru mwarangie ri akwire nitunywe gacai ri ukumuguria gacai hau wega muno tondu gocio ni friends wina gathina niwe ungikora niwe ungihurira thimu uguo tukanagia mabitha borithi kuri amwe oru no ungikira nginya mushara uria mararihwo no igwe uru muno na nikio ndirakwira njoroge handu haha ni habati kwenjero make andu aya gutiri andu ona okorwo ni mari mundu urio maragiriria hari iguru ri umenye ni hari mutaratara wa kwaririo no andu atu tigutuma njenga wa wambuya thio e mawoni mao ategwe matiganire maturagwo na thina nikio kuigua ciiko nyingi cia mabitha a borithi ni marathire mundu ni merutire muoyo ni atharikire mundu muna ureci tondu ndai na mundu wa gutariria thank you reke tope tukirie tucokereria ri turenga theti ya the standard asante kabisa. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens area ne ndagika 25 tu kuma Malindi town na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni town erigiceirio ni iganda cia Shumbeta Ken Salt na Malindi Salt nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima thogora ne ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mwana aje gukura akaja gukorwo na moko uthio kiongo icio ciothe haha thiini process ino yothe no ikorwo na gathina handu hamwe na hangi neho tumaga tukauga icio nicio causes cia infertility.
nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä å rerorera kå muramura magathäti å må thä twä na må ndå å gwä two Julius Karaithi wa må nene thä inä wa studio na he rugano tå kå riganä irwo ngathäti-inä ya Daily Nation na nä page 30 å horo wä andå arä a mathondekaga cuma nä thogora wa mä ako na andå andå a mathondekaga cuma steel manufacturers rä megwä ka å guo magaikara thä marä othe kambuni kenda makete gwä ka å guo tå kå henania gå tirä cuma wona irio thondekete o hithe na hau thutha nä getha thogora wa mbatä nä getha tuge gå tirä cuma nä getha tuongerere thogora reke ngwä re å horo å cio å ngä tuä ka å rä a å kä andä kä two hanä å thuthurä tio na kinyä kå menyekana nä marä ikinya rä batiä gå tacå kio tondå njoroge reke ngwä re thogora wa mä ako nginya nä wambatä ire må no makä ria na kå ngä tuä ka wara å yå nä guo wakungirio å rahitha karamu gaka nä getha kage biå nginya ngwä re rekare wä nako ngå re na igana kå hitha nä getha ndäkagå re na ciringi igana rä mwe na kauma ciringi 10 nä mahä tia manene må no makä ria na nä å kuona rä u nginya meri mä thiru mä rimä igana ona nduä kana nä å koretwo wä mä ako-inä cuma ciambatä ire må no ona no ngwä re wega biå biå cuma yaimaga ya D16 nä gwakiumire cuma iria ciarä cia tene rä u ciätagwo må ndå angä rigwo må no tondå no å gä thiä å gakä aria na mabundi hana haha kamera D10 nä rä kå D10 D8 D12 na D16 na icio rä ciongereirwo na hakuhä ndabå maita merä more ciarä no kubeti thogora warä wagä gå korwo wä kuo ti kä ndå kä arä kuo nä a mathondekaga cuma magaikara thä magathå kia tåthondeke rä u nä marahå rirwo baini actually å gä thiä ngathä ya Business Daily matarä rie othe nä akamagweta na marä twa Business Daily å gä thiä page ya mbere na ndika nä tå kuonio nä må ndå å gwä two Jimmy no nä ndå wa mathareke tå tigå tå kionio no nä rona nä kä two atä nä tuonetio andå acio othe na å rä a mekire na å rä a kambuni ciao ciekire na baini ä rä a mahå rä two no korwo atuä othe marahå rirwo baini ya ciringi mirioni 400 mabote no kä uria nä rä rä karĩithi må ndå wa andå aya rä niä rä ngä ndagå ririo cuma goro kana angä korwo nä nyå mba ndä rakagä ra må ndå ndathi hathara ä yo rä niä ngacokerio no ugacokerio no tondå na baini ä no yahå rä ndä randeithia rateithia rå honge rå rå rwa thirikari rwetwo Competition Authority of Kenya na nä acio nona ona thä na må baini marä kä two nginya baini ä marahå nginya baini ä marahå rirwo mirioni 338 nä guo icio nä cio marahå rirwo rä cio nä o andå arä a mathondekaga cuma gå kå bå rå ri-inä macokanä makauga reke tå thondeke na reke ngwä re njoroge toguo watarä ria rä nä makä hå rwo baini ä no kä å ria nä rä rä thogora wa cuma rä nä gå coka harä a twabati kå gå ra rä kana mundu uria uraka mwako akwamba kuguneka atia tona mahuro faini ri otokorwo na mathogora maria mekirire ri ni undu wa crisis ira ma create ri iri ona impact thini wa mwako uria uraka very unfortunate kwa turuge standard tondu horo ucio ri ni uraraka wina kieha muno wina kieha muno kuri mundu uraka ino tutigo ikara muno ni ndirona maundu maria matateithĩtio no maria mari thiini wa ngathĩti ya Daily Nation na ndirona nginya mundu gwitwo Oparanya haha ri ona mbica yake ikiritwo na nduma ni gutumanite ni kunyitanu kuraroketwo ira rucini tene na rora ona gata page iyo ni kuona ona Chepchirchiro twaririria ari haha ngathĩti-inĩ warora mundu gwitwo minister wa mathako nake ari page ni ya mbere icio cio twaciarĩrĩria twakorwo twacihutia tigucokerera tå thiä te wona å ndå ngä tå ma tå rå game rä å njä re wona å ndå no å gä thiä page 4 rä nä korwo tika timu iria irarä rä ria maå ndå megiä horo wa wä iguano rä nwarikana kwä na mä ario ya iguano na marahetwo nginya Friday rå cio matårehere mä ario kana moke na maå ndå marä a makarä rä rio technical committees nä iraiguanä ire maå ndå matano ta tå rä nä maå ndå marä kå maga ciraiguanä ire maundu maria matano maraiguanĩirwo no ngenda kuigua na rĩngĩ kamau anjĩraga atĩrĩrĩ andũ acio metagwo ng'ania wa ng'ania no na andũ arĩa matagwetagwo rĩtwa thoma the second paragraph a member of the technical committee who sought anonymity ũguo nĩ kuga atĩa mundu uria utanenda kumenyekana nĩ gũtwĩra aratwĩrire maho na ndaigua nĩ maho gũtũnjiguĩra ndagukunyĩra reke ndĩmũkunyĩra mũtikauge no mũtikauge nĩ niĩ haya rĩu ng'ania wa ng'ania arauga atĩa due to the sensitivity of the matter ni undu uria horo uhiuhitie gwatiro arauga ati said the cost of living and socio-economic issue maundu megiĩ horo wa thogora wa mũtũrĩre na maundu megiĩ horo wa mũikarĩre to that gender rule horo uria tũraigire wa atumia na athuri horo wa kũiganania mĩena yerĩ national unity horo wa iguano wa bũrũri and governance na horo wa mwathanĩre and checks and balances in the government no horo wa kurora uria thirikari iraruta murutire wa wira wa thirikari have been clustered as one agenda ko ni kwagĩa nĩ atuĩka agenda ĩmwe nĩ yatuĩka na maũndũ macio mothe nĩ gũtukanio matuĩka kĩndũ kĩmwe makwaririe ũrĩa mwari ũmwe haya ũndũ ũcio mbere rĩ makauga atĩrĩrĩ the electoral justice and related issue like reconstitution of the independent electoral and boundary commission boundary elimination
audit of the 2022 boundaries delimitation wa mihaka and audit of the 2022 general election is another agenda for deliberation by the National Dialogue Committee iregecheagwo ni mutongoria wa Wiper mwena wa Azimio Kalonzo Musyoka na wa thini wa thirikari ya Kenya Kwanza mutongoria wa ingi bunge-ini Kimani Ichung'wah. Ni kwaririo agenda imwe iyo ni agenda horo wa githurano horo wa guthondeka IEBC horo ucio IEBC horo wa NGCDF naguo ni urokire NGCDF ni urokire entrenchment ya NGCDF nigethe korwo igatiba-ini undu mwana gitura kiria turigaga kia Musalia Mudavadi na kia mutongoria wa mung'ethaniro na muthenya wa ira Njoroge kuri uguo aria mari thiini wa atongoria Azimio mari thiini wa kiririkano kia miaka 20 kuma mundu gwitwo vice president wa tene Michael Kijana wa Maru kuria Kitale ni marokirire ni maroneka ona ono mwaki uyu wa dereti ya mero wigua urathio kahoro gacoka karirimbuka ukahoro karirimbuka urithiririe mero mayo ugacoka ndio nikio ngita ni urahera kuhora mundu gwitwo Eugene wa Maru arauga atiriri riu inyu mutuhete kanya mugire tutigane na mirurungano turugami mirurungano twaranirie na riu Eugene wa Maru arekerie migu yake kuri munini wa president Rigathi Gachagua akamwira atiriri weri muiguanire mukiuga tutige miario tutige mirurungano tuke twaranirie riu ni tuoka twaranirie ni mwambi kureheire mithia mirurungano murenda atia ni aracokeirio Kimani Ichung'wah ongerora page yo ni ararire adocio amung'ethaniro atiriri mundu othe uraruta maoni make na kujana ndari kamiti-ini no turaririria ni maoni make arahea macio ni maoni make arahea no aheane uria wothe angienda uguo wothe angienda na koguo ni kwa kurigana na thiini wake komana kingi munini wa president akiri mucemani wake na muingiri augire ngucini kitu ni kuri kamba-ini augire miario ni guthi na mbere mundu mothe ni marire no gutire ki gutire thirikari turagayana na mundu riu koguo ngwiciria njikaikano ici cia haha na haria ndirona at the end of the day tigũkorwo igĩteithia bũrũri. Haya tuthie page 6 kuhitukira ni maundu macio megie uhoro wa social media na kuratuika atiriri president ni ararire ministry ya ICT na ministry ya githomo na mauncio mangi kuthira social media guthondeka mbeca na nikio tuona ni wonire handu imana kihato na tuzoka tuona ciugo ciarikitwo taxes mpaka ciarikitwo taxes na araugire atiriri ekura thingire munini wa iregi wa Naikuru arerire rũhonge rwa KICD thondeka mitaratara ya githomo na curriculum thondekai rurenda rwa YouTube monanio maya ma andu aya mahota arutwo aya othe na nyimbo ciao cikie ikou irehe kanyamu ona mugikiuga atiriri ya premium content mwenderie ona Tarayo Media na ithio to sponsor to the sponsors thondeke mbeca ithuothe andu thoma thondeke mbeca hau so rũhonge rũrĩa atiriri matikarekererie wa mbere taranda ithie na maratarirwo marerwo mwena uigĩrĩrĩki wa gutigirira atiriri maundu maya mothe nyimbo ici ino guku ni mwathondeka handu archive tete tuinira haha uhoro ucio karika thondekai handu marithia tukona uria andu marauga na mbeca icio igakorwo ikiguna honge icio ikaguna thirikari na honge cia andu kiumbe na maundu ma mothe turaririria maundu ma mothe megie korwo wa nyimbo icio cia unduire na maundu macio folk songs choral verses no cihũthĩrwo as a tool of social change kurana na uhoro wa maundu tungitue kuga ona maundu ma mikarire riko kaundu renda gucenjia muturire wa andu no uhuthire turimo tutwana tondu kaundu gothe mundu ainaga taru no one mukina rwimbo rwa kinjaru na mutiramenya uria rwauga no uria murarwika na dramatization ira mureka mundu akaririkana baithia ngakwaha gona nona taru tabarire no wikaga ndui ni ngenagia muno ino ya unduire ni ngenagia muno tondu tabarire yo ni ona ingiurio tari ona nyimbo icio ciao tondu kuri atumia nyakinyo ni kuri atumia ingi maina kundu gutiganite ona andu ethi maina nyimbo cia unduire nyimbo icio ikiringithio thiini wa show yo kana tabarire igithi na mbere athurire mukona athuria bata magitutariria uhoro wa kirirari tabarire ona gwiciria na ibati kuongererwo mahinda tondu riu our core duty ni gutigirira ati mugikuyu uyu ni amenya ati icio ranjira nganya kiambi na ndu ni acimenya na njira njega metabarire-ini ino ya unduire ndacokire kumenya atiriri andu makinyite handu makajia kwenda unduire wao makajia kuona atiriri uguo twathire tukigwatira uthunguri uthunguri radio kona uthungu ndui taru ugenda kumenya ri uthungu nduri urathoni matikona urathoni ngiruma mundu na githungu na ruma mundu na gikuyu ni ena ngurani na ona gikuyu ni kiegega gikamba iko kigere gikamba gikamba ndio gwati ndera turekerie hau rugama page 24 turekerie na page 24 tuthi page 24 cigire tukiaririirie page 24
no kugweta tutigukira hau ni meharirie mathabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Western. No ũyũ nĩ woni wa mũndũ gwĩtwo Barack Muluka. Ũyũ nĩ woni wake. Aiga kwĩna disquiet, kwĩna kĩũndũ kĩrethigunda na kĩrethegea kĩgiĩ ũhoro wa icera rĩa president, to nĩ aratanywo gũkorwo agĩcera kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri. Mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri, no mũthĩ by the way kũrĩa Nyandarua, nĩ ũkinya Nyandarua, acoke athiĩ ngwĩciria Baringo kana Naikuru. Nĩ ũkorwo Naikuru. Nĩ ũgũkorwo arĩ Naikuru. Rĩu ngwĩciria meharĩrie mayo mothe mathabarĩ ya Western magĩthiĩ na mbere rĩ ya rũgũrũ wa bũrũri rĩ. Nditimano icio ciothe cirĩ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũkũigua ũrĩa gũgũkorwo na andũ makwamba kũringana ciongo makĩria atongoria a kũndũ gũtiganĩte. Tukĩrĩgĩrĩre mwaki ũcio ndũgũkĩhiũha mũno na hihi mũcemanio wa president wagĩtuĩka wa gũtharara nĩ ũndũ wa ngũrani cia andũ. Rĩkia na back page. Bro tukarithie tuko tugikaega muno mahenya ma thĩ yothe. Ngĩrora ta rũcipo chesto tinaria wa championships irathi na mbere. 800 meters tene hĩndĩ ya Bungei, nĩ andũ metagwo Bungei. Na mũndũ wetagwo Pamela Jelimo. Na hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Janet Jepkosgei 800 meters tuyaga gold ya men na ya women, tukoya steeplechase cierĩ icio ciakorwo ciĩ gold inya, tukoya 1500 hĩndĩ ya Asbel Kiprop na angĩ icio ciakorwo ciĩ gold ithano, tukongerera ya marathon igoka ithathatũ, tugacoka tukahang'ahang'a gũkũ kũngĩ tugakinyia gold cigana ũna. Bũrũri ũgĩũka kĩondo kĩimbe cirite gold ĩmwe so far, na ũngĩtuĩria twĩ namba 4 tũnyitanĩire na mabũrũri mau mangĩ kuria Great Britain na Italy cio tunyitanire nao. Ti kahinda kaingĩ twatigagwo nĩ Ethiopia, na ũngĩrora Ethiopia rĩ nĩ tũrũgĩte kidogo, ona gũtuĩka ona wĩna gold ĩmwe. Ngwĩciria Italy kwĩna andũ aingĩ mũno mareyumĩria turacindana nao. Thĩna wĩha niĩ ndiũĩ kana nĩ meharĩria hihi. No njũrie Katakata niwe mwandĩki wa mathako, no njũrie mũrata wakwa etwo mũtuĩri wa mũtuota, tondũ nĩ nyonaga expert wa mahenya nĩguo. No njũrie Isaac Swila. Swila si unamjua? Ninamjua sana, mfahamu. Ndiye anasimamia michezo akiwa na kitengo cha sport na Michael Kinyi. What is happening to athletics team? Ni nguona rĩu ta ngucanio icio ũraigua cia thirikari rĩ cia minister wa mathako kũũrio nĩ kĩmũtiganĩirie andũ aya rĩ, ni ndona ta kwagĩte nginya encouragement na support ya andũ aya. Ni nguona tarĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo rĩkĩ, ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ukirorwo makarũmbũyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makarũmbũyo mũndũ agĩthiĩ gũteng'era ena mayũ, rĩu akiuma gũkũ mamũtũma ũguo mũtiramwĩra athi na kũrĩ thahabu cirĩ kiuma kũ Njoroge ona tũkĩendaga rita rĩu nona turatanya tota kũgĩa thahabu ũmũthĩ, tondũ njoru ya mahenya ma Commonwealth nĩtao michezo ya Jumuiya ya Madola nĩtwo ũyũ ũrona rĩtwo Mary Moraa nĩtũkorwo tũkĩhoka ihenya rĩa mita 800 na ira nĩ arahotire nĩ egũkorwo agĩteng'era itanjĩra kũhana atĩa. It's a gloom ne world championship no tutirakinya ũrĩa twakinyagira na nona kũmenyera ũndũ nĩ kũũru na nona mathako maya nĩmo tũkorwo twĩrĩgĩrĩire makĩria ma gũteng'era. Nĩkĩo ndakora haha hena ũhoro mũnene gũteng'era kũhanyũka next year kwĩna Olympics nĩtũkwenda twanjie gũthoma tene na twanjie gwĩciria nĩkĩ gĩtararĩ kwĩharĩrie tondũ tiga mathako na hihi ũhoro wa ũgendi tondũ icio nĩ irio maita mingĩ cirohaga wĩra ũhoro wa kuma na gũkũ rĩ twĩcirie mũno sawa rĩu rĩ na nĩ wega mũno ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na tũgĩthiaga na mbere tũkĩroraga maũndũ macio nĩ ngwenda ũrore ndũmĩrĩri ta thomera ndũmĩrĩri iria ciĩ kĩrĩa-inĩ yaku gũthomera ndũmĩrĩri iria ciĩ haha ũguo na nyambe ngwĩra ira nĩ ũrakegethio nĩ andũ aingĩ mũno a kuma kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ũguo kwanyu marakũrire rĩu kĩgera kĩrigitire ndukana mahatũke ningĩ mũno nĩwagithio nĩ mũthuri oho wa karate wĩtagwo Ng'ang'atai Ng'ang'a wa Taekwondo kuma kũrĩa Mũrang'a nĩrona mũthuri wĩtagwo Babanjao arauga nĩ aratũrorera mũno na akauga kũrĩa shopping center rĩ ti akenu nĩ ũndũ wa maũndũ maya marahanĩka ma borithi ona Ngũgĩ wa Bũnda nĩndona Teacher Karanja akuma harĩa Rĩabai nĩndona mũthuri ũgwĩtwo Utikas nĩndona mũndũ ũgwĩtwo Mũcũnũ hau nĩndona mũthuri wa Kinyaitĩ etagwo rĩngĩ Kinyaitĩ kũrĩ atuna maji since 19 something nĩndona andũ mokire rĩu Kinyaitĩ maĩ nĩ mokire o maĩ nĩ mokire rĩu Kinyaitĩ na no nĩ kaũndũ kegekire ndiko ndakwĩra social media no mĩhũthĩre wega tondũ andũ mamumenyire nĩ ũndũ wa Ngũgĩ ũcio wa Kinyaitĩ nĩ mũrata wakwa andũ mamumenyire nĩ ũndũ wa social media so it can be used for social change na maũndũ maingĩ mũno na wagĩthĩ nĩ mũthuri wĩtagwo tawe etagwo Gĩthĩnji etagwo Francis Gatia Gĩthĩnji njĩra atĩrĩ gĩthĩ mũthuri ũcio etagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ni moto sana aja ni moto kama pasi ndio ndakwĩra nĩwe moderator wa athuri a CMA kũrĩa ũguo parish-inĩ ya Ting'ang'a ithuĩ moderator witũ wa CMA etagwo Gakure etagwo Bwana Gakure na kĩgithĩke mũno na kĩgithĩke na athuri othe a CMA harĩa hothe marĩ nĩ ona Gacuri nĩ mu CMA Gacuri nĩ mu CMA no ũngĩ tũĩ Gacuri nĩ mu CMA Wairũ wa Nyambura nĩ ngĩrie CMA
oya bora njira ni akuingira gikunga wakariukire muciemwe riu ni guciwa weru kire kimuhingicite anga ni baji ndari na baji ni ekwendete mundu tunatai harukio gicuhi ni tukumwethera kanyamu tungi mutwarira haya ni wageithio ni riri ungumania hari mithako ni iratuma tucindwo mithako-ini u ni Njoroge wa Trocadero ungumania mathako-ini niguo ratutihia na minister ni gukorwo na wira muritu muno wa gutariria na he kandera njira ngũithi etagwo Willy wa kuria athondeka thimu haria Kiambu aranjira ni yakwina nduri wa mumenya Willy Willy haria Kiambu matara hau kika hatingiriga muno hatingiriga asante andothe ya Kiambu na huria biacara othe ya Kiambu geithia kai yothe na geithia jeshi yakwa ya nduthi umuthi ni ngano cia nduthi na umuthi ni tukwambura andu umuthi turarora maundu megie gender violence gatagati ga twarithia a nduthi ni mamwe ni marahurwo thank you very much ira turikiri hoto mathaona ni mathiete muno ndona senator wa kure mwena wa Murang'a ugwitwo Njonyo tunwe tukorwo nake na ithari thaa 2:30 tukorwo na ndagitari wa matu ugwitwo ndagitari Richard Mwangi tugathi haraya thengi muno na wagithi kule mwena wa newsroom ugeithanie muno na ndacokia ngatho mukena muthenya mwega Inooro riture asante sana thank you very much na niweka ni kumwitana mugoka ndithengira ni ngena muno ni gutunyita ugeni na ni kanya gaka mutuheaga ngai arogocwo asante Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaini, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigodene, 100,000, Title Deed, Electric Fares, Minor